Mita nini kuma barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũra-inĩ rĩa Ihĩndu, mũciĩ kwa aciari a John Mwangi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria mathiko ma mwana wao ũrĩa ũrakuire mũtino-inĩ wa barabara. Mwangi akuire kerĩ ga kiumia gĩkĩ thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa tũratarĩrio yamũkorire mũkĩra-inĩ wa barabara. Tondũ mwana ona ti nduthi arĩ nayo na ti bara akĩraga, no ngari ĩramũkora mũkĩra na gũgatuĩka atĩ nĩ akua. Ona andũ a itũra rĩrĩ matahonetie kĩronda gĩa gĩkuũ kĩa Mwangi thikũ inya thutha ũcio, mbwe ĩngĩ ĩkaiguĩka o itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa anake atatũ kũgũthwo nĩ ngari marĩ hamwe magĩkĩra barabara, arĩa tũratarĩrio ũmwe wao nĩ akuĩte na acio angĩ erĩ magatigwo makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Na rĩu ningĩ o hwaĩ twĩ kamĩtĩ-inĩ ya maomboleci maya nĩ kũranyitĩkire ningĩ riboti ĩngĩ anake angĩ atatũ nao nĩ maragũthirwo roho ona kiumia ti gĩthiru. Ũguo nĩ tũrakaya mũno tondũ ona acio kwatha ũmwe ningĩ nĩ arakuire. Rĩu twĩna maomboleci maita merĩ tũngĩrĩ na andũ angĩ ira mangĩrakuire atatũ acio me thibitarĩ. Tũkarakara mũno tondũ rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩrĩa Kĩnũngi twekĩrithagia bump Kĩnũngi na harĩa raini na Kayole nĩ twaigĩte yarĩ raini ĩmwe yũke ĩkĩrĩtwo ũguo bumps haha hothe, no kuma hĩndĩ ĩyo hatirĩ harekĩrwo bumps. Aikari mararĩrĩra rũhonge rwa KENHA rũmekĩrĩre bumps nĩguo gũteithia gũthima ihenya rĩa ngari iria iraharũrũka kuma flyover kana kwambata cierekeire Nairobi, makĩria kĩmera gĩkĩ kĩa heho nĩ ũndũ wa kĩbii mathaa-inĩ ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Rĩu tũroria thirikari ĩtũgererie gũtwĩkĩrĩra bump at least nĩgetha ngari ici rĩ cikageragĩragia gũthiĩ kahora nĩgetha tũtige gũthika andũ aitũ tondũ tũrathika nginya andũ anini, ciana citũ nini, andũ aitũ arĩa twendete nĩ tũraruzi andũ aitũ mũno a hakuhĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Ongorwo nĩ thukuru nyingĩ ĩrorete kũhingũrwo ĩrĩ haha hakuhĩ, rĩu nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa tondũ rĩu ongorwo nĩ ciana irĩkĩragĩrwo haha bara-inĩ, nĩ tũrehoya thirikari ĩtwĩkĩre haha bump. Nĩ tũkwenda hoke harorwo nĩ ataaramu arĩa maroraga nĩgetha metĩkie ũguo tũraria nĩ ndeto cia ma. So ithuĩ twĩna guoya na twĩna wasiwasi tondũ nĩ tũrona ta tũgũthika andũ aingĩ mũno. Nĩ twaiga ithuĩ twaheana ũmũthĩ twaheana thikũ ithatũ 4 days 3 days, okorwo matigũkorwo mwĩkĩrĩte bumps haha ithuĩ nĩ tũkwĩkĩra bumps citũ tondũ tũtigũgĩtĩkĩra gũgĩkua tondũ ngari ikiuma na gũkũ iraima na speed, cikiuma na flyover ikaima na speed. Ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kuonekete mĩtino-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya ngari kũgũthana na andũ kũgũthwo na gũkinyĩria mũigana wa arĩa makuĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ andũ 10. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ nĩho aikari aingĩ arĩa manate mĩoyo yao kumana na mĩtino ya kũgũthwo nĩ ngari ĩhanĩkĩire, ihoya rĩa aikari arĩ mateta mao magwĩre matũ mekũmathikĩrĩria. Kĩribotera Inooro TV ndĩ Ihĩndu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.